Asante sana. Thank you muno. Abakozi au DJ. Murega. Thank you muno. Ndamunyiria muno kuma Mugithi na jitagwo. Ndugu wa bethi kana wa Mugithi. Inyuothe kaimwa na gaicukuru. May God bless you. You are the conquerors. Millionaires, multi-millionaires, billionaires, and trillionaires. Niko inganyinaga. Yabe geithirio muthuri witige fisho. Honorable ndagucariti muno. Mwina Ndende Nyoro, the next president 2027. Ita komu ndo matatu. Mena Jeni Kagiri na niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya rĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ngwenda mwambe ũmũthĩ ũguo kana Ngai utĩria ngoro ici cia andũ aya othe Robert na Ndende Nyoro na Gĩbico na Jeni Kagiri mangũre kĩndũ Ngai ngamwĩta na ũrimũ akanjĩtĩka na ũgĩ mũkarathime rwĩmbo ĩkĩra rũbau DJ rwĩkĩre radio yakinya message mwanake Ngai rũrarehe ĩkĩrathimo rwĩkĩre rwathĩrĩria tũhoe Ngai mbeca inyuothe mũrathimwo financial breakthrough thondeka volume baba thondeka volume nĩ thondekwo inyuĩ nĩnyuo atongoria aitũ Ndende Nyoro niĩ ndĩrona wĩ president 2032 rĩngĩ gĩkĩ niĩ ndona gũkorwo nĩ ma rũkorwo rũthondekwo wega atumia mwakia maitũ iguai wega twĩna atongoria bata gũkũ mũno Jeni Kagiri Ndende Nyoro na ndĩũkanagia kũrĩa mbunge nĩ cambĩki waku ya no itathomire ndarĩhire form to ndathomire ingĩna you role model inole ya mwathani kwelaga mbeca ndũkae ya gũthimĩra iria igũthima nĩ tũbori njega etha wandũ iũthũire tũmaica twega na ndũkauge wĩra ũyũ wakwatigĩra ĩregũtanĩria ngena tũindo twakwa ngena tũindo twakwa ona nĩmũragĩa ma inole ya mwathani kwelaga mbeca ndũkae nyone mũndũ kwelaga mbeca korwo mũndũ wothe agĩa mbeca ngena mbeca ciatuĩkire maũndũ mothe mbeca ciatuĩkire maũndũ mothe ona nĩ wathondekire mbeca rĩ nĩguo mũthara Ngai wamorire ũgĩ na ngeire irio rĩu marathime baba one indo kama maisha manini maisha kuwa Nona kuoya Ngai koe matutu Ukira miaka na iteo juri koni Utule oheka na nduri kitu Utule oheka na nduri kitu Tumkiria Ndende Nyoro wa Daigi Inole ya mwathani kwelaga mbeca Ndũkae nyone mũndũ kwelaga mbeca Korwo mũndũ wothe agĩa mbeca ngena mbeca cikarũrĩka rwĩmbo rũu aigua DJ Pixel igua mũrĩa baba Ngai gũthimĩra kĩrathimo rwĩmbo nĩ rwĩkĩrwo Nĩkũmĩrwo nĩ maica ndirĩ na mbeca ĩrerutanĩrio guo tauga Dr. Gĩbico ya kũgera matukũ igua mũrĩo kwelaga mbeca ndũkae nyone mũndũ kwelaga mbeca kwa mũndũ wothe agĩa mbeca ngena rekerũrĩke rũmbo rekerũrĩke no anini rekerũrĩke kijana ametoka jikaze na ni nafasi ni kujitafutia ĩtongĩoya rĩ ĩtongĩoya mbeũ ĩno rĩ thank you muno nĩ ho he kiumĩra thank you muno nyĩrani mokete karibuni sana ndenda gũcokeria MC mwenzangu ambaye ni Jairus MC Jaira nampigie makofi na
Wapigieni makofi. Wanapokuwa kuwalisha, jeni kagiri sanga. Kwa jeni kagiri ya kuba ya kema alai. Asante sana kwa wimbo wao. Wanapoenda kumalizia, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wataondoka kwa uwanja. Tuwapigie makofi. Tangu na milele. Tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana. Tunaendelea kushukuru. Hiyo nafasi ni nzuri sana. Ili nao ambao ni modern dancers nao wale tayari kuingia uwanja. Wao tayari kuingia kwa uwanja. Hao wanaotokea tuwapigie makofi jamani. Tuwapigie makofi mazuri. Msemeji zetu hawa. Karibuni sana. Modern dancers ndio hawa. Modern dancers ndio hawa. Karibuni sana. Bendera yetu Kenya ipeperushwe juu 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 sana. Sisi wa Kenya tunawe. Ya mapenzi nataka kuyaeleza. Kuna pesa ni wachoyo, kushinda hata wachoyo. Pesa ni kama yai, pia uoza. Kutumia pesa si makosa. Ala, tumia pesa. Tumia pesa. Hata uzoe, tumia pesa. Tumia pesa ikuzoe. Ala, tumia pesa. Tumia pesa. Unapenda kulia una pesa. Tumia pesa ikuzoe. Mugithi naingia. Makofi. Makofi. Makofi.
koina wakeria miaka 50 tukageria koina huo ndio gukua. Hizo nyimbo zinahitaji tu rika hiyo, na tuangalie vizuri sana. Tuko na kijana ambaye anaitwa Mugithi. Mugithi, wajali wako